Thutha wa nditimũrano cia ihinda cia macira megemeine na ithurano, kamĩtĩ ya gũtuithania macira maya komishoni-inĩ ya IEBC nĩrĩkĩtie kweheria ngarari kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie wagĩrĩru wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana Mũrang'a Kang'ata na wa Nairobi Gathe kũrika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa ithurano cia mwaka ũyũ. The committee finds and holds that the complaint lacks merit and is hereby dismissed with no orders as to cause. It is so ordered. In light of the foregoing, the committee finds and holds that the instant complaint is unmerited and dismisses the same with no orders to costs. Igoti rĩtanĩire cira ũrĩa ũragiragĩrĩria mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Gathe kũrũĩra gĩturwa gĩkĩ Nairobi, na mũthingi wa atĩ nĩagararire wĩigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo gũtungata wabici-inĩ ya mũingĩ arĩ mũnini wa gavana na njĩra ya gũtiganĩria wabici ĩyo atakũrũmĩrĩra watho. Igoti rĩkiuga cira ũyũ ndũrarĩ na ũira mũiganu. The committee finds that the complainant has not discharged that burden of proof, and the committee is therefore reluctant to find for the complainant on this score. The committee finds that there is no evidence or material placed before it to fault the decision of the CRO regarding the registration of the interested party, and the committee hereby upholds the CRO's decision with respect to the complaint in this matter. Nake mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Mũrang'a Kang'ata ahetwo wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na kambĩini ciake hatarĩ mũhĩnga thutha wa igoti kuga nĩarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũcenjia mũtirithania wake. Dr. Kang'ata and his deputy Stephen Munania were duly registered as candidates for the position of governor and deputy governor respectively on the 7th of June 2022. That the replacement of Dr. Winfred Njeri Mwangi with Stephen Munania Mburu was done in compliance with the law, specifically Section 18 of the Elections Act, the same having been done before the registration of the first respondent as a candidate for the position of governor. Muthenya wa muthi ni tota kuonania ati ni twena kihoto no mathina gutiagaga maundu ta macio thiini wa utongoria andu gukureherera mathina makira gucokia na thutha andu ya trafika na ngamehoya metikire tucemanie barotini thabarĩ ya kũgarũra Mũrang'a ĩtuĩke kaunti ĩrĩa njega mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gũthiĩ na mbere. Cira ũyũ watetagia itua rĩa Kang'ata gũthura mũtirithania wake mbere ihinda rĩrĩa rĩtĩkĩrĩtio nĩ IEBC. Ithuĩ no tũcokirie ngatho marageririe kũrũa na Dr. Winnie ndagũthiĩ handũ marageria kũrũa na mũndũ ũgwĩtwo Stephen Munania to macinda na tũgũtũra tũthiĩte na mbere tũkĩaragia ũhoro wa ma tondũ ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũrahitha. Ngĩribotera Inooro TV kuma igoti-inĩ rĩa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.